Ngwatanĩro ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK nĩ yendekithĩtie mĩtaratara ĩtiganĩte kũrĩ thirikari o rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Julius Wanyuike nĩ maugĩte bũrũri nĩ ũtũngĩtio igũtha inene thutha wa kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ, na nĩ ũndũ wao a Kenya no marathiĩ na mbere na gũcaya kuona no kũhatĩrĩrĩka marathiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka makĩendekithia kũrũgamio kwa mĩhang'o yothe ya kuongerera thogora wa indo bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ĩno no yendekithĩtie mĩtaratara ĩtiganĩte gũkũ ĩkĩũria thirikari kwambĩka tabarĩra ya ũheani wa njanjo ĩno kũrĩ mũingĩ wothe wa bũrũri, ũndũ ũrĩa thirikari yugĩte nĩ ũritũ harĩ thirikari kũhe a Kenya njanjo ĩno na irabatara ũnyitanĩri na honge ingĩ. We want to delve into which is better, which is taken by who, or which should be taken by who, but rather we will take the Ministry of Health and the necessary agencies in regard to the vaccinations. Hamwe noguo nĩ ũrĩtie thirikari gũkorwo na ũbacĩrĩri hĩndĩ ĩrĩa ĩranĩrĩra kũhinga bũrũri nĩguo kũrigĩrĩria kũhatĩrĩria mũingĩ wa bũrũri harĩ matua mayo marĩa makoretwo makĩanĩrĩrwo hi na hi. Kũrũmĩrĩra watho wa president wa kũhinga makanitha kaunti-inĩ cia Nairobi, Kajiado, Machakos, Nakuru na Kiambu, ngwatanĩro ĩno nĩ yendekithĩtie watho ũyũ ũrorwo kerĩ kuona makanitha nĩ marakoretwo mathĩkĩire mawatho na mĩtaratara ya kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ, na ũguo kuga makanitha mamwe nĩ mahingũrĩte mĩrango yayo kũhũthĩka ta ceceni cia ũheani wa njanjo ĩno. Perhaps maybe in 2 or 3 weeks we should have a reversal on how the meeting in churches can continue. Kona rĩu bũrũri ũtigĩtie mĩeri 16 ũtoboke gĩthurano-inĩ kĩnene, ngwatanĩro ĩno nĩ mũrĩkĩte kuona kũrĩ na mathenya matarĩ mathingo ma makamishonana arĩa meheririe kuma kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC, na ũguo gũikia rĩtana kũrĩ president kũhika mĩhang'o ya kwamũra makamishona aya nĩguo gũthinga mathenya macio. We are however concerned that the necessary electoral structures are not in place. The commissioners of the IEBC who resigned have not been replaced, and the secretariat is not fully constituted. Kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano NCIC gũtacũkia makinya marũrũ kũrĩ arĩa macũngagĩrĩria ngũĩ na haro mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano, na watongoria kĩũteti makĩũrio gũcunga mĩario yao hĩndĩ ĩrĩa maheo kanya ga kwarĩria mũingĩ rĩrĩa marĩ makanitha-inĩ. That the security agencies together with the National Cohesion and Integration Commission take a stand and public action against any persons who incite Kenyans against each other or engage in electoral violence and incitement. Mendekithia ma ngwatanĩro ĩno moka thikũ nini tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũrekereria ndũmĩrĩri yake gatano ga kiumia kĩhĩtũku tarĩki 26 mweri ũyũ ĩgĩmainie na kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.